waku gutire mundu takorogana kiroto kia muthenya umwe wa mithenya ni akagia gugake iyo no ucio tindikagiririo ni mathina ma kugiana na aria murigainie mwita tenants na landlord landlord he gutanga ngutanga nginya wiragiririe ngagia gwakwa ndiwe nyonire iraria muhia wa gwakwa yes mara wakorwo ni wikaraga kundu komborete ndungiiga pets iria urenda ndungiiga ngui tondu hari mundu ukuanira amakugira yes ndungiiga nyau we kundu nginya he omukana biu ni kuri andu nao mathia makombora kundu makegwatira kaiga nginya nguku Ikada kurio komborete ri nguo he muthenya utangihura tondu ungiona gwa kwanika exactly troge na oko pipeline na huruma ri ona mundu anika nguo acoka guciumbira na munyore tondu wa iguru anika ri cia kwiti kuoma leo maundu ta mau maotindikira kwenda gwika kugia gwaku yes na aria mundu werira kuhurumurwo nyumba mirem arehete tukuruga twiri twana ucio nake no runano ndo tukumaigua Otoji okura kutoje ru ando makia bana no ojo ni aro nyumba na okuthiru nakumene mamwe muto ni kuri okomborithagio ni mundu nena mugunda wina thara no akwira wire na hau na kurihagia nguruwe ciaku Leo andu ni maetuga gwakai no mundu akaga na pace yake kwi mundu ucokaragiriria mbeca kana akagutha ndiro yes mukona muci waku nukata ikunu iyo no kona muci ucio ni kimakia thinuma mundu wamwe gwaka kauga ndirehe thiko 100 to 120 exactly ucio mwaka wothe ukorwo rikite nginya finishing na nginya kindu gitwa landscaping yes leo muthuri oguo wenda ikoro guku ni mumagarangi ni akete brother yake wira wa kumwakira ni araka ndo thukuma kuria nda thibora arahe brother yake wita ngesh no wita kangethe ngesh haraki muhe wira na ndio rĩu akire kuria murimo rĩu ni aenda kuthira specifications ya miakire yako ya murimo ya kuria murimo rĩu agituma mbeca ri fully budgeted yes amaro rangesi arora ritori agiakangite ana rugamirira tumiako yes arona maundu maya maingiri ni maundu angihumbira na move on like nothing happened tondu harai na mbeca cia architect ru ni mucori wa nyumba yes ngeshi maikara na mafundi maria makaga nao ri aramwira acora andu nyumba araugiria arenda ya bedroom cigana ni inya bas nani table room ndiraugira open kitchen table room nene hari oguo ha dining tuoya uria tuoyaga turacora rundu ara ni ocigana kuratwika architect ye kuria 15% ya total cost ngiri magana mere ma 50 gocora karacora karatathi kau turarage kuo nikero ya bisi architect ne kuya andu mitwe ndio mundu toy ni amanyanyaga ndio matiakaga no gocora wira no gocora tago gocora ndo ao kiarie guigana ni witira igirana tago architect wa kira roofing ikiafu ikiraga ni tu akioria to kina mbere wandikirwo kigigi rio rakora hena quantity surveyor wando araza bindu mie nyumba kurora uguo ndirakwirenda rori nyanya cia mahiga na muthanga nyanya cia mahiga iria muthanga rori nya hamwe na plasta nyanya tume na vro araza bindu andikirwo ki andikirwo igana mwerie bengia icio to wekondo ngina mbia icio harazo kare haroka kindu gitagwo structural engineer
Ocha no awira uriku. Ocha no wa structure ya nyumba. Kurorea ciuma cikwambata. Beam na column. Yes. Na shutter. Nĩcigana tuohete. Hanene yagwa. Atiriri. Base ya cuma rĩ. Twaraga ya futi 10. Column rĩ. Tuohaga wa 18. Tutikagiana na thirikari. Gukiria rĩ. Rĩ mtoto kiragia na wa 12. Okohana inyanya. Nara 6. Tuatoka tukamatie kagotoka na mwaka anaka darasa. Ya oroba ibreta jamu yesawa ne structure ireku. Mamni besa murana ngagoku. Ndo ni mari uthungu muingi muno. Uthungu. Alo kamera atiri. No roho muthenya rugiri atiri. Nirenda kindu gitwa electrical engineer. Wake. Wado, wayari. Twekira meter box yari. Pata ne meferethi yaro wega tuyikoroga chata. Meferethi yaro. Wayari. Kamuru gaka wikamba geta gwatia. Gati gucanio. Mundu wa thitima ya thukuru ngima. Mulayutia. Oja electrical engineer okia twikirithie switch cia ritani tahana. Ateno ehora hieno eno ngikaoria no. Wira ucio no andu. Girobu. Fatane rumu. Ekora socket ici. Iyo ne sitting. Bedroom ne mwe. Mwena ria gitanda gikaigu. Barbo ndera ifatara engineer wa andu. Na riko. Twekirega 3 phase. Kioko neraruta wira ucio wothe. Muri aye mundu wa 100,000. Kia electrical engineering. Yono anangi. How do you know my mother? Ithomo ici ithomagwo ri. He onge wanyandĩkĩire maũndũ macio. Ngĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũthĩra waya ya inji na kwĩna ya 3/4. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, thitima mwaki wothe ũratũconera haha rĩ, wĩiguĩte nĩ gĩthĩi kĩrakua. Ĩ tondũ mwaki ũrĩa wĩithĩtie. Hazo kalero okay na hare ginya costing ya mechanical engineer. Wado ate mechanical. Ito ri no gakona ma generator unit what have you. No mwakero ma backup o mechanical engineer okay ma assess. Na ro finally ni to ai fatara ginya site engineer. Ojo re unenie. Site engineer. Fundi wa kairigo ne ni gwara site engineer. Manoga weka atia ndu ayo. Nyomba nie kwando mara yo mirwa riri. Nie nyomba. Fata bia de fundi. Moya bia cia mafundi make maya. Meri. Na ndo na moko. Nyamwe ambate. Moje thie nyomba yanyu. Ndona andu kiumbe andu magia kamwe. Ni mavoida maundu maya mothe. Aikara thira fundi. Akairigo arona ati. Sitingie no ri. No tumige haho. Yoro gikia mainire. Nyondo wa ageni kirehe na hariko-ini. Fundi akwira nigithia na haria gitiendaga hau. Wewe uso. Ndugitwara kioro riko-ini. Twara mwendo ri. Na garoro uki ni ruhuho rumana guku. Oniri orenda. Tutikire balcony no ya futi nyanya. Yukia mwena. No menyere muringagirira. Wanjete nginya hikiro. Muringagira wa. Mugabanga nake. Na ningire ukaia pesa ringi omwete o ringi. Endera tumumore ciringi ino. Twikire gypsum. Na hari. Sitting room no kinyo haria. Kuine jokete kugia geni aingi. Guzia.
Rĩu ona nyũmba yakĩtwo na ndarugũ na makware. So structure main yakire na makware. Rĩu agĩkinyĩria ndarugũ. Nikiona nyũmba ĩno tũngĩaboto ingĩ. Ĩna inyanya na mote maĩ.